Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Mũthenya wa ira, Gathoni wa Mũcoba nĩ ena interview na media ĩmwe. And the shocking thing is, Gathoni wa Mũcoba anga nĩonete kũrĩa Gĩthũngũri ground is very very slippery. Aroririo, ĩ Gĩthũngũri ĩ, nĩ ũkarũgama? Aroria mũndũ ũcio ũramũ interview atĩrĩrĩ, nũ ugĩte nĩ ngarũgama? Atĩ arona andũ makiuga gũkũ nenda-inĩ atĩ matikamũthura ĩ, ndagacoka ĩ, akamera atĩrĩrĩ, ona matikanamũthure tondũ ndaracoka, ndararũgama, nũ ugĩte nĩ ekũrũgama? Ũhoro wa gĩtĩ kĩa ngavana nakĩo, nakĩo nĩ areganĩte nakĩo, akauga onakĩo ndekũrũgama. Ground imekuwa slippery kwa Gathoni wa Mũcoba. Mũthenya wa ira kwĩ rũcinĩ kũmenya ndĩmwĩkĩre video ĩno, ndamwĩkĩre video na mona Wanjikũ wa Mũhia MP wa Kipipiri nĩ etĩtwo kũrĩa kwa Inooro nĩ Kamau, na hena maũndũ Wanjikũ arahithũririe atĩ wa Mũcoba hena kĩama gĩkĩ arĩnjĩstĩte na endaga kwenderia Rigathĩ wa Gachagua mirioni 15, na demands iria arĩ nacio nĩ ici: namba 1, arũgame kana arũgame na kĩama kĩu gĩtĩ kĩa governor undisputed gũtegũthiĩ mchujo 2027. Ĩyo nĩyo yarĩ demand, arũgamio na gĩtĩ kĩa governor, arũgamio gĩtĩ kĩa governor Kiambu mwaka 2027 undisputed without going to mchujo. So entirely njama ya ku ouster Kimani wa Matangi. Okay, number 2, atĩ mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ thĩinĩ wa Kiambu County agere through Gathoni. That's what's demand. Na Rigathĩ wa Gachagua agĩcanũka akiuga atĩrĩrĩ, maũndũ macio kana akiuga atĩrĩrĩ, kĩama kĩu ndegũkĩenda, nĩguo maregistre kĩama kĩa DCP. Okay, nao mũthenya wa ira nĩ maũndũ maya Gathoni Mũcoba akoretwo akĩaria na njĩra na gũkũ nenda-inĩ. Arorio just a simple question, nĩ ũkarũgama kũrĩa Gĩthũngũri? Arauga ona ndekwenda, ndarũgama, atĩ nĩwĩrĩte andũ nĩ akarũgama, atĩ ona ndatangathĩte nĩ akarũgama, but it's simply because ground is very slippery. It's simply because nĩ athikĩrĩirie andũ, akaigua andũ a kũrĩa Gĩthũngũri na andũ a kũrĩa Gĩthũngũri hihi maramwĩra atĩrĩrĩ, we tũtiragũthura. That's the reason why ũrona Gathoni is so bitter, na no interview after interview after interview after interview aretia, na interview ciothe ĩ nĩ cia kũhũra Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ egũ succeed kũhũra Rigathĩ wa Gachagua? Nĩyo ndĩrenda gũcokereria ĩno video ya Gathoni akiuga ndararũgama. Niĩ ndirenda gĩtĩ kĩa gavana. Gĩthũngũri nĩ wacoka? Ona Gĩthũngũri ndirĩ ndatua itua nĩ atĩa ndĩrenda. Nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ, Maũndũ maya interest mea yakwa, andũ matige gũtinda makĩnuma atĩ, oh, 2027 hatutakuchagua. Nũ wakwĩra nĩ ndĩrenda kũthurwo? Niĩ ngwĩrĩte nĩ ndĩrathurwo. Reke tũmĩcokere. Wathiĩ. Niĩ ndirenda gĩtĩ kĩa gavana. Gĩthũngũri nĩ wacoka? Ona Gĩthũngũri ndirĩ ndatua itua nĩ atĩa ndĩrenda. Nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ, Maũndũ maya interest mea yakwa, andũ matige gũtinda makĩnuma atĩ, oh, 2027 hatutakuchagua. Nũ wakwĩra nĩ ndĩrenda kũthurwo? Niĩ ngwĩrĩte nĩ ndĩrathurwo. What's Wathiĩ. wrong with you? Wathiĩ. Guys, ũcio nĩ Gathoni wa Mũcoba thĩinĩ wa interview ĩmwe, na ũngĩrora nĩ ũkuona Gathoni is very bitter. She is very bitter, na nĩ tondũ wa rĩrĩ, Gathoni nĩ bitter tondũ nĩ aramenya kũrĩa Gĩthũngũri rĩu nĩ ambĩtie kuona ndariri ndagacoka. Mbara ici nĩ ambĩrĩirie na nĩye ehũrithĩtie mbara ici ciothe. Mbara ici ciothe arehũrithia o mũthenya, o hingo o hingo o hingo o hingo. Nĩ ta aratũmĩrwo ĩgetha mone kana nĩmekũnina influence ya Rigathĩ wa Gachagua. But Rigathĩ wa Gachagua influence yake ndĩngĩthira oro ũguo. Gathoni wa Mũcoba nĩ egũ succeed kũ bring down Rigathĩ wa Gachagua? I have a very simple answer for you. Gathoni wa Mũcoba nĩ kwaria araria gũkũ akiuga Rigathĩ kĩama kĩ kĩ ĩ maũndũ maingĩ. In fact, hena handũ ndaiguire akiuga atĩrĩrĩ, atĩ Rigathĩ wa Gachagua aingatirwo nĩ kũhũra metha ya mũndũ ũgwĩtwo president, kũmũhũrĩra metha. I have a simple question. No kinara mũririkane kũhingo gĩte atĩrĩrĩ, atĩ kũhingo aiguĩte ta angĩhũra Uhuru kĩ ikobi, no Uhuru ĩ Uhuru nĩ mũ impeach. So will Gathoni succeed ku bring down Rigathi wa Gachagua? This is my answer. Angikorwo Ruto aimpeachire Rigathi wa Gachagua igetha amunine na makiuga eguthira within 2 weeks, na thaa ici niguo Rigathi wa Gachagua ena hinya muingi piu. Angikorwo Ruto niaremirwo ni kunina hinya mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua i ona mu impeachite i Gathoni wa Muchomba guka kwaria na media na na media guku online na mainstream ni ekuhotana ni kuhurira mburi ngita. In fact ni kwimenithia aremenithia. Hena handu njiguire ndiguire akiuga atiriri ati ungiona mundu agithie na muthuri tera ciothe arathie na mutumia wake handu manyitanite kiuga mutumia wake akiuga mutumia wake ati makinya kuria nyumba ati gukorwo gwakanite gwakana. So my question was, is it because Rigathi wa Gachagua athiaga na Dorcas? Niki araingĩrĩria maũndũ ona ma family mũndũ ta Dorcas yake mwanasiasa? So that tells you that this lady is very bitter. And why is she bitter? Tondu gĩtĩ gĩa Gĩthũngũri nĩ gũthiĩ kĩrathiĩ. Rĩu nĩ ahingũkĩte maitho nĩona agiaia akia Ngai gĩtĩ gĩkĩ nĩ gũthiĩ kĩrathiĩ. And that's the reason why she's so bitter. But ona agerie gũthiĩ media ciothe kweria kũhũra Rigathi wa Gachagua, it will be impossible. In fact, ye mwenyewe ni aremenithia makiria, ye mwenyewe ni aremenithia makiria kuri muingi, ye mwenyewe ni arethukiria makiria kuri muingi, ni andu magakorwo me mena uru muingi nake. Tugiä gĩthurano kĩa mwaka wa 27 constituency ĩno ya Gĩthũngũri nĩ ĩkarorwo mũno arĩ ũkuona kana Gathoni nĩ agacoka. Remember, and what I know, campaign ĩrĩa ĩkahũrwo kũrĩa nĩ Gachagua ĩgakorwo ĩ campaign ĩngĩ nditũ mũno, campaign ĩna ũritũ mũnene mũno. And all these people, 85% of these people amakoretwo mwena wa Kinara, majority of them, my 90% ame mwena wa Kinara, like 90% or 99% ame mwena wa Kinara ku Mount Kenya region. They go home. Tunaita mageretie kũreherwo atĩ mauga free education constituency ciao watenda tu nyumbani to nĩ gwĩtwo maretwo thaa ici atĩ mekũruta wĩra, but nothing like that after re-election. So guys, yetu macho reke twetere tuone gĩthurano kĩa mwaka wa 27 no matukũ no marathiĩ no gũkuhĩrĩria kĩrakuhĩrĩria. Like how things will be. Kũu nĩ Gwaikũ podcast. Mawoni manyu marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Thank you, God bless you guys. It is what it is. Kwani iko nini? Inyuĩ mũgũkiuga atĩa? Mũrakĩona atĩa? Njĩra hau thĩinĩ wa comment section. Mawoni manyu nĩ marĩkũ? Na mũnjĩre mũrona atĩa. Thank you, God bless you guys. It is what it is. Kwani iko nini? Thank you.